Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrokĩte na hau ũguo handũ hegwĩtwo Kamacharia. Mam geithia, popularly known as Mama Gĩcũkĩ wa DK, ndĩ kũrĩa handũ hetagwo kĩa Kĩrĩma Ngai kũrĩa Nyahururu. Ũranjĩra nĩ ũrerorera, geithĩka mũno. Mam, ũranjĩra andũ aingĩ makwĩta Mama Gĩcũkĩ wakwa DK, geithĩka mũno. Nĩ ũranjĩra nĩ kwĩrorera ũrerorera. Mũndũ gwĩtwo Kiamami kana Njoroge James, geithĩka mũno. Ndona ũranjĩra onawe nĩ ũkwĩroragĩra, nĩ wakenio nĩ mchanganyiko ũcio wa nyĩmbo icio cia kũgoca mwathani iria twareherwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo DJ Karanja. Karanja ndĩmwĩtaga nĩ DJ tondũ nĩwe wagĩtũcarĩria na atũcagũrĩra nyĩmbo icio. Mũndũ ũngĩ aranjĩra nĩ ekwĩroragĩra na nĩ akena mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo, aranjĩra etagwo Wawerũ wa Karanja. Geithĩka mũno wĩ kũrĩa Mũrera Theta. Ũraiga barabara ciaku nĩ njũru mũno na nĩ ũkwenda kĩũria kĩu gĩkinyĩre mheshimiwa Njoroge Kũrũria. Ngĩthiĩ Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji, nĩ nguona andũ arĩa mekwĩroragĩra mũtukanio ũcio, ta mũndũ ũgwĩtwo Bethi Chege wa Gacarage. Ũranjĩra ũkwĩroragĩra wĩ kĩganjo Thĩka na nĩwaiga nĩ hathiĩ wega. Maina Dave wa Gatũkũyũ nawe wanjĩra nĩ hoka wega, na mũrutwo Flozi wa Irimũ nake ũkanjĩra hau nĩ biũ. Kamau Mũrũthi Lion, na tũtirigaine mũndũ ũgwĩtwo Kamau Mũrũthi Lion, onaye nĩ ndona ũrĩa waiga, na James Gĩcũrũ o ũndũ ũmwe na Justus Chege wa Njirũ ũrĩa watũma rwĩmbo rwake rwĩtagwo E Muoyo, rwĩtwo nĩ mũrutwo Cool Justus. Ona rũa rwaku no rwĩrakwo mũndũ ũgwĩtwo Justus Chege wa Wanjirũ. Eunice Gĩthuku ona geithĩka mũno, twacanjamũka mwĩrĩ na ngoro. Haya, Decline, mũndũ ũgwĩtwo Njoki, nĩ ndakuona. Araiga nĩ amaka nĩ kuona Christine Shisho akĩina na Gĩkũyũ, na noguo gũgĩthiaga, nĩ rwĩmbo akĩinĩte rwĩ rwĩmbo rwa collaboration. Charity Njeri naye geithĩka mũno, na Safeta Wainaina geithĩka, na Edi wa Subuki ũkanjĩra Kariobangi North twĩ hamwe mũno, na ngagĩkena mũno nĩ ũndũ wawe wagĩtwarana na niĩ kuma rĩrĩa ciandire thinacara nginya rĩu cihorerete kwĩhanda. Thaa 3 ĩtũkĩtie o ndagĩka ta 5 ũguo, nĩ tũkwamba gũikĩria nĩgetha njokererie na mohoro maitũ ma thaa 3. Thutha ũcio nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ.